Uthii wa nambere na gukura gwa gicigo gia Thika nigutumite kwongerereka uhuthiri wa maaĩ na njira nene, undu uria ucungiriirie kugia unyihu wa motungata maya gukiringithanio na maaĩ maria maheanagwo ni kambuni ya THIWASCO. Undu uyu ni ucungiriirie andu a Thika gukorwo makiheo maaĩ na njira ya ithimi o muthenya. Kambuni ino ikiuga ithererio riao ria maaĩ na matangi ma kumekira mahotaga lita bilioni no maaĩ maria marabatarania ni lita bilioni 46. Aya ni makoretwo makienda kiwanja gya ku expand niguo mahote gukorwo na thufuria nene ya kurugira andu aitu maaĩ niguo makiheo maaĩ matheru. Na ningwenda kuuga thufuria ria makoretwo nayo haria ni nini, ona marageria kugaya makaremwo. No ni uturama challenge tukamera atiriri ona ko ni rationing ya maaĩ maheane tukimenyage andu maranyita kiganjo ni muthenya fulani niguo maaĩ goigwa ni muthenya fulani wa maaĩ. Murugamiriri munene wa kambuni ino Moses Kinya augite mari na mubango wa kwararamia itherero riri indi thina munene ni migunda ya kwararamiria amu mugunda wa kambuni ino ni muhahame. Twina mubango wa project ya kuruta maaĩ kuria kariminu haria kairi kurehe Mirihil na gutreat maaĩ milioni lita milioni 15 o muthenya na mbeca cia muradi ucio ni tuhetwo ni funding yo ni World Bank kugerera Water Service Regulatory Board. MCA a Thika ni morotete itanga iria ciigwateire mugunda wa kambuni ino ta muhinga munene hari kwongerera uheani wa maaĩ na kuri aria mahamite mugunda ucio macokie mbere ya mang'ethanĩirwo nao. Na gwenda kwashua andu a Thika na gwenda kwira especially andu aya maiyite migunda land grabbers ati the whole no place. Koguo issue ya ku increase capacity kana kuongerera maaĩ iyo iho na ni wega umenye maya ni maaĩ matheru ma kunyua ti ma kurima. Wahami wa migunda ya thirikari mwena wa Thika ni undu wongererekete muno na kuhotomia tabarĩra cia uthii wa nambere. Mararagia hindi ya mucemanio wa kurora uria thĩna wa maaĩ ũngĩnyihanyihio mwena ũyũ. Ngiribotera Kameme TV. Njeri wa Wambui.